Ria wa mutambo wa Pacific Waves Television ndakugeithia muthenya wa muthe ha maritwa getwo Kiariwa Prestige na ino ne tabarere ya tukurehagira na mutarani woma wa Pacific Waves Television witagwo Pastor Jane Muchina tugatiri muthe urajirire ndu makugiite muno marenda twari horo wa a single woman. Riu ndendo geithie muthikiriria na mwiroreri tucokerere utwire who is a single woman. Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific TV nindira ko welcome niguo uke share wendo wito riria tukaga haha tukaga niguo tuteithiririe andu mahote guikarania na andu mahote kuhota gutungata Ngai mari hamwe. Riu nindira ku welcome niguo tuteithanie thiini wa discussion ino na Ngai amurathime ona mugithikiriria. Riu ri who is a single woman? Kala single woman ni uturaririria ri no na no wakuma miaka igana mutumia wothe ukinyitie kuma miaka 35 guthi na iguru na timuhiku mutumia ucio ni single ucio urusa taragwo ni single oiga 35 kuma 35 ko hatutirariria wa 34 acaru ni kuma 35 guthi na iguru wa kuma 25 ginya 34 asa ucio dataritwo go ucio na chances ciake no mu group area taragwo single pa mutumia single ni from 35 and above over 25 years ri ginya 34 ri ucio tipatia our discussion today ucio no ucio ari ona potential no ucio no akoro no ahike no ena time yake okay ena potential oyo wa 35 ni potential ko ena sio no turenda kuga uria mutu ajegia gwito this is a single lady the age ni kuma 35 guthi na iguru okay niki atari niguo qualify gwito single woman mostly kire gituma mundu eto single taru ndari in a relationship kuhika kana mostly kuhika ya iko in a relationship agikora ina mundu wothe in a relationship ndari single tandu akirore onogoro in a relationship ithe ndakirorete kuhika ucio ti single nindirora ndikana muthikiriria nake ni arona tanie tonduriri tukwendaga kuga atiri ni njireke twambiriria atiriri ni njira iriku situmaga mundu atuike single hau ni tugukinya reke twabe tu define no turenda kuga atiriri reke twabe tu define riri atiri mundu wothe woria single ni ndenda thondeke gabisa he muthikiriria witu na mwiroreri ambe amenye riri going forward turarithiriria this category ko watwira one turenda kwaririria mundu single kuma miaka 35 guthi na iguru ko wa 34 darariririo reke tobe tutige kwaririria acio me potential maybe they are also in a relationship no turenda kugari mundu ukinyitie miaka eno uri otaragwo riu ni single tukugate mundu uyu ni single ni ta miaka ikuma igana riu niho turuga twambiririe kuma miaka 35 guthi naku okay na muthikiriria na mwiroreri no twandikire ndumiriri agikorwo na maoni tofauti na mutarani witu muthenya wa muthi ku muthi turariri horo wa mutumia ina 35 and above na dai na muthuri na dare in a relationship na dare in a relationship yagikorwo in a prolonged relationship akinyagia ginya 40 ario in a relationship that is not a healthy relationship. Why would it be prolonged? Healthy relationship ni riku tadore uri agikorwo ni mundu agikorwo no na boga a healthy what is a prolonged relationship etimoti agikorwo ni relationship yo wena mundu na ndire adapt to marriage ri no it's ending up adapt to riri ifangirwo ukarikiriria na relationship na marriage ucio akiri in a relationship good riu turenda kwaririria mundu utari na mundu riu mundu single ndari na this person is not in a relationship no understand niwe turaria uhoro wa mundu ucio tari in a relationship wika koguo mutumia ukoretwo in a relationship kuma miaka yake 35 na ndari ahika matire ma formalize uikiucio mari in a relationship
mundu ekwao kuhika niki hindire yothe mwetikaniria na mundu na moikarania nake ona mutekete ohiki iguru nirekera wira inywe mweke inywe muri married na nikyo ru kindu kiri amera gwa ndure we are rising nona no mali hama likomogaga hende moiguithanirie hende andu eri metigirite Ngai maiguithanirie iguru nirekirire wira and two cannot work together unless they agree. Kugo ni makorogo metikanirie na kurego uria eri kana aigana eri magetikanirie reke tuge tandu ni tutiketie eri metikanirie ari na iguru nirekate niretikaniria haya riu ri mutumia we 35 years na timuhiku ri to muta single woman Hado ge expire rege nituge ni aga ukahika rege mudu wothe kana 60 kana 70 to ginya tore singleness no tore we single ni odo wa choice. You can get into relationship especially kodo tago kwa America the dodo matihikaga na miaka eni mudu no na 60 no iwe mudu ni areta ni arasamanirie na mudu na rahikani in fact the whole world koguo ri turamba kugatiriri hende yo turarireria hende yo hatari mudu okay niki gitumaga mundu atuike single andu aya turarireria ri You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Kiumia mweri 28 2024 goko USA ukaimwonera mukolino wa mbere akiruguria rwembo America na ketiogene Jane Lea wa atumia mwebere. Okay, sorry for that small interruption. Riu ni tumire kuitumaga mundu akinyeriwe 35 and above na timuhiku. Ni tumi nyinge kuri mundu ringi angikorwo ni acereirwo ni mathomo. Okay, tareke nyandike list iyo. Producer wako atahe karamu hau. Ndikala producer na karamu. Ndenda nyandike itumi icio. Oya. Okay, producer nyandike na karamu. Riu ri itumire ituma mundu atuike single. Kuri ndu. Ndenda tuthi kahora. Okay. Ndendirwo ni muthikiririo ngete tuhanyukaga. Ndenda tuthi kahora. Yandike reasons why women become single. Why women, okay. Tuga kindu kia mbere ri. Kuri andu ma kucherewa na githugu mundu gucererwo na gikuyu ringi mundu no acererwo ni undu wa gukorwo wa mathomo akorwo ni acereirwo reke twambe ni tugwetha itumire ingituma mundu acererwo koguo reke twambe tu list itumire ingituma mundu akinyie 35 na timuhiku niguo tucoke tuke one by one kimwe ni gucererwo asa titumi cia gucererwo itumire ituma mundu atuike single at 35 kimwe ni gucererwo ni kuri divorce gucererwo kuhika ni kuri divorce ni kuri gukorwo wi a window gukwirwo asa window abagia ki mundu akwirwo ithe ndwagitigwo wi wika na turari muhiki wa 35 years na thakame yake no hiuri no eto window eni agitigwo asa ngabaibo he miaka yugaga window abitie ga 60 eyo ni kuga renderia agirirwo gukorwo agitungata. If you are a window, you should serve from this time. No riwe no turugatire hindiria muthuri wakwa kuo what do you become? Ogoro tari urare. Kwa kirikairi to that 5 years. Ti ogo ithe ndatigwe wika. Enda gukorwo e muturire-ini life yake e wika. No ndagirwo gwitwo window. She is. Mundu wothe agikwirwo. She is alone. Haya. Yakana I think let's first deal with those three. Ego tuwa matua no ni kuri mundu tuwa matua kuri mundu ngigitua matua we akwenda guikara deliberate for reasons with reasons. Okay nitugwetha reasons deliberate mundu agatua itua nie ni kwenda gutuika ke single ni ndine ngindire ciriria celibacy ni kuri andu
Okay, celibacy no tauga deliberate. Taru nuns, ala mathia guthomera o sister. Nuns. Celibacy. Mundu agatuitwa nie. Muturire wako wothe. Na gwicire arakigwo okay ni sawa. O deliberate celibacy. Ni ha gutugwa gutwekera ha. 6 etugiuga riri. Natural circumstances. Tariri mundu ena wathe fulani. Riu kwi wathe ungituma wage muthuri. Okay. So it's a natural circumstances. Na muthikiriria ndi kana muthikiriria na you're watching. Okay. Natural circumstances, eh? Haya. Gutire gitumi kiki? Gioka ni to gukiririkana on the way. Gukanio ni aciari ndukaige natural circumstances. Okay, dire ndaigua muciari wiraga mundu ahike othuri. Ndakahike. Kuria na andu mana kirando. Andu ni meraga mundu na ndakahike. Kwanza mundu tumia angikwirwo ni muthuri ri. Ona andu ni meraga mundu ndukahike tondu matirenda indo ciao cioyo ni mundu ungi. That is still another thing. No wero ndukahike. Vireti. Wero ndukahike kana wahika nduri wa muci uyu ringi kana wana wahika indo iria watigirwo ni muthuri waku ri. Riu ni cia tuciete riri. Tuciete vireti. Kana mekana. Riu ri. Gitumi kia mbere. Gitumi kia mbere wagane riri. Getting late. Te mundu no acererwo kuhika. Mundu no acererwo ona ni gwikaga oguo kuri andu ringi tambe tugiona ni kuri andu makoragwo maumite mathina-ini na ni njui wanakorwo ukiona andu maumite mathina-ini na ni undu wa mathina maria mekwao ri makamba go push uhoro ucio wa hiki na thutha tondu ni marenda ringi ni tuge ni ta muiritu mukuru kwao agakorwo riu ni undu wa mathina maria mekwao ri ni amba gutigania na uhoro ucio wa hiki akona ambe athome arikia guthoma ri ahote guteithia cia andu ao kana aciari ake kumaruta level fulani agithi gukora ni athire guthoma na kurikia guthoma na kwanjia wira niguo ahote guteithia andu ao ri agakora miaka ni ikire atia ne thire tondu uhoro ucio wake hiko ni ambite kuiga ku thutha any other business. It is not a priority at that time tondu mundu ri athia amuturire wake ni priority aroraga atiriri what are priorities at this time koguo igakorwo hindi yo ndangiciria uhoro wake hiko ni undu wa maundu maria aragerera kana ona ni maundu maria mucie wa ureka atia uragerera akahinyiriria maundu mau naki na hau thutha kauga ni magoka hindi ingi oguo aramatwara na hau thutha ri miaka to irathi gitumi gia keri gitumi kimwe kingituma mundu akorwo single woman ni gucererwo kuhika no acererwo kuhika second ni divorce kindu gia kingi ni divorce no ona separation no iko hau mundu ake separate kana mundu separated ndatuite matuka ni divorce ka ti divorce reure separation ire na divorce as long as we wika you know ona reto wa separate ire wakoro we wika ndo reure kama maundu maku we wika it means we wika at that particular time you can be divorced you can be single for some time ndona gandu moraga magathi kwa aciari yao mugitigana na muthuri waku miaka iri kana itatu ri no to single woman you are okire wiki utakira divorce we week okay utari ureka divorce is the official thetigo tadona tuge no ngoro ni thirikari ni kuhea like 2 years mo decide kana you feel murenda gwika 6 months kana gwika kana gutigana kana whatever you are saying 6 months thetigo hendo era kuhea atia ka chance ka ukoragwo gakuheo wikare we wika gogo separation na we wika horizon na we shirie kana go ni goreka atia urenda riu ri widow although hali itaraigwa njiganire gwita mutumia wakwirwo na 35 widow mundu wothe mukwire mundu akwirwo ni mutumthuri wake nduyo no ngoro ni akahika ni kihiko kingi akanjia nuona ti kihiko kiria kia mundu yari nake he unge wa engage ro ni mundurume mathiko-ini ma muthuri wake
Dugo ni digimenya taruda no me hena thino ngini ngingwire taru kindu kiria kirenda toro tungiuga ingiuga horo wa atumia acio mati makwiro ni athuri ao ri ni hari thino mokoragwo wa mutumia uria wakwiro ni muthuri wake ni enda mundu no akoro akenda ku fill gap yo na ihenya no ungirega ku heal before uthie uigire in another relationship still no iroda iso siko breeding the next relationship koguo re still ona kuhanyuka ugoro gatianga mundu wa engage iro ikire mathiko-ine ma muthuri wake tigukionania ni tigo werege na matiari no ndu no mbere reke gikwire ndano na mundu no re muthuri akuagirwo agathie agakoro mutumia ni yoka arenda go take that opportunity muthuri re agagiuka irenda ni wounded arenda kuhona kana no mutumia marenda kuhona na tondu marenda kuhona ri riu weithe ndugiukire na nowe kiande kiria available gya kuririra magakikuririra no muthenya uria meciria makahona ri macoke makurora ri makona haya na tiwe ndendaga no agagutiga ethe uria erirage haya wido wido waku no ginya urauga wido wa 35 no eto wido no miona kwanza wakwirwo ni wagirwo kwiheta ndungitengerera kihiko after gukwirwo no gwita wido ri 35 ri ni tukwariria hau twakinya deliberate kwi mundu ngitua itua ndona ni kuri andu window muthuri wake ko auga ndakahika ringi agikorwo etwendikana 35 ri ti window niki agikwiriro na from that moment riu akwaje gukoro gwetha anogo ne gukoro in a relationship it is another it is not area rinayo haya kwi mundu tuaga itua ni dikenda kuhika ni kuri andu ona ni several women then ona reke go a good example when mami witu riria baba witu akwire ri mami witu ni aturitwa ndakahika na aturitwa ria ndakahika kuringana na uge wake anjirie ndakahika niki nini nderaga mami witu ko tangika okiriri no ni ndu wake reke tumehe mami wanyu mundu ni akwiro mundu ni atuitwa nie ndikahika na ni hari gitumi no ni ari mbaba handu okay riri ucio ni sigoman ni mubaba sakiri mundu wene ni atuitwa nie ndikahika mubaba so ya nakere ni atu ndikahika no ena mbaba handu ucio no sigoman no single tando warere no ni ndu wake ni kwihitha arehitha ithe tiguo ucio ni kwihitha arehitha iundu-ini ni ona ndirenda kwaririria ucio wina mbaba si hau no torora category gwenda gutua mundu seriously reke ngikwire gitumi kia andu aria matua gutuika guikara me single tondu ni ti andu the matukoragwo ati me wika na mena baba zoguo rouga ni kuri mundu ugaga na hau hena kaundu ndirenda gukwira utare ndirenda uthikiririe he mundu ni undu wa maundu maria agereire kana uri maturo maria agereire muturire-ini augaga wenda kenda ono horo wa mena ona kwi mundu wanyuaga baba ni anyuaga njohi akimena kana mami ni ahoro ni baba akitwitwa ndakahika atia ndakahika no riu ri koguo ri tutikwenda kwariariria uhoro wa mundu gukoro ni ndirakuria kiuria cipisho mahithaga turenda kwaririria riu uguo tondu ni ndirakuria kiuria tondu nowe mutarani witu ni njehere ucokie ngoria tiriri he andu matuiritwo ni magakatia matikahika na mekuo no mundu ni mbabasi ni kwendaga still ri no muthikiriria no aratuthikiriria ucio wina mbabasi ri ucio ni kwihithete ni kwihitha arehitha ndarenda gukorwo no ario single tugukia kumutare single niki okay tondu turaga kumutana ni single niki na ni kwihithete ndari open she's not in the open she is hidden somewhere niwona ni kwihitha arehitha na kou tondu riu ri turenda kuga anyone in a relationship na relationship area yagirire ti ya guthi gukorwa ati tukire kio owe na mbaba tumuherie ha kategori nino na niguo kwiraga riu tutige kumwe ucio tutige kumwikira ho twikire uyu utwite matua makuga ati nie ndikaraga ndinyika na ndikenda muthuri na twambe tuyurie ati ni kiki gituma mundu atue matua ta mau ni tutiguka riu twamba ku highlight okay sawa etiguo wendu inwe wakirehe haro okay nitamatua tamariku ni kuri matua ni kuri maundu ni kuri mundu ugikoro ari in a relationship relationship yo ekemuud muno
agitua we kuma hindi yo ngoro yake ni amena athuri na ndakenda athuri either ari boyfriend kana ari muthuri akimuturia ngoro akimuturia ngoro muno guturio ngoro akigira guturio ngoro niki agituika heartbroken like kwe maundu maingi ni mundu kuri maundu kwere maundu maingi kuri maundu maingi heartbreak mundu no heartbreak ringi wira oyo kwi mundu na mundu ucio ti royo ni wona royo na kina mbeca kana royo na kwirutira kwi mundu kwirutira kwi mundu ni gukorwo ndi faithful kwi mundu uyu gacoka gakora mundu ria nderutire kuri we ri ti faithful kiu no kindu kimwe haya kindu gia keri kindu kingiri no na riu kiu ni kindu kimwe ni kuri andu ona mana nyito kia hinya regi na mundu ucio akauga angikorwo tandu ni anyitire agituika defiled na agikinya handu akiuga we ndakenda uhoro ucio no ona kogo mundu ucio akagia na kumena na geciria na mostly atumia makoragwo uguo akonaga arume othe mahana uguo tandu riu ni ahatirwo no ni mwe akihinga ngoro okay celibacy ni kuri atumia matua meguturira ngai kana megutura muturire utari na kiria we no itikitie okorwo ta makoragwo nuns they live all their life without that one is ni kuri tandu mundu no erutire na uge atiri ni muturire wakwa ndikwenda ndauheana kwi ngai na nderuta kwi ngai na ndikwenda uhoro wa kihiko tandu na Paulo ugaga atiriri ati koro wahota guikara we wika ni wega muno tandu gukorwo we kihiko-ini kurio maurito makuo no understand so don't encourage andu matue matua ta mau don't encourage mundu atue matua ta mau tandu mundu atuaga matua make okay natural circumstances kwe mundu ngikora na mawathe hihi ni wathe ungigiria uhike ni njui he kairitu ndaonaga handu kairitu kau ri kairitu kau ndonaga handu ri ni kangiendire no gatingionire ringi gationire mundu tandu wa mawathe maria kenamo no ona riu gukorwo kena mawathe mau ri ni kagiri gatumire kage mundu ngikoria no na ti kwenda karenda iyo ni circumstance ya gatuma ringi gatingiona mundu ringi tandu kena mental illness ringi tandu mundu ringi ndakwenda mundu muniku kuguru takohota ringi gwika no all those challenges ona cio ni citumaga mundu akorwo single taru hena muiritu ito ari muthaka muno no ni aina mbogoro riu mama riu ukarigo ndago kiwira muiritu ndo ndi muririkana akorwo meciria-ini makwa na ni hari wani na igukuna ni ahikire koguo no he mawathe mangi okay kindu kimwe kingigina ni mawathe no matume he natural circumstances gituma kwe maundu mawathe ni kindu kimwe ni kuri ningi no people look at so different things tandu riu wambe umenya atiriri indifferent tuikaraga miturire tajira atiriri kwe mirimu ikoragwo na andu igwatanagio ringi mundu no atuitua ndikahikira mundu to ndikenda kugwatia mundu murimu fulani still kuna andu me single ni tondu wa itua ta riu niko ona mundu no akorwo single tandu wa gwitigira kurwario I know kurwario ki ringi mundu age no kwe mirimu mingi koragwo ko sexual transmitted diseases okay tare tobe tutige uretigira tobe tudiru no riri ringi ni aramenya uri ari no rutangienda kwe committee he mundu ndakamurwaria riu ucio nake ri ucio nake no mundu natural circumstance ya murimu ndanarie na he kairitu twaririe nako na no watumandirikane kairitu kau ko gaciarirwo ke HIV na kairitu kau ni karegire kuhika gakiuga ni ndingihika tandu ri mundu ria nguhikira ri ithiti gukimugwatia ngumugwati no thon ni kuri kundu gutara no gwati no muonane na mundu murwaru na nduguye no ni akoli to be dola kuri kugabo na muturire riu ri do you think kemuno getigira ukahika kana kuikaria jina kagwatio mugithi muthimo no ure urakuhikia
from there uturasinganya ukorero throughout the life ti uguo na nigo ndenda gukwira ati kwi mundu kiako katenda gwati mundu angikakwire ni murwaru ri kana muthimo ri kana tutu tandona ndigugetha uri utari murwaru arafu rutikyo ndagikwira no ni kuga uguo ni kuga atiriri riu ri njona ingiona na mundu mekana mutumia no ndware riu ndigutura uguo ni makoragwo regi mundu no one tangirwario tando andu angi magakorwo metikitie ati ni kuri andu taru kuri atumia makoragwo metikitie atiriri gutiri mundu rume mwihokeku rukugo mutumia ucio urecikia gutiri mundu rume mwihokeku ri no age kuhika agiciria ni agathi mundu ucio ni agathi orure no athia orure ndwirigi ni uri aonete kana aria sama let me ask you a question mutumia ni etikio guo baba odari mwihokeku ni amuciarire ikoma mwa one giro go bende ke muciare baba wa wari mwihokeku tokoro baba ona niwe kihumo gia ndego atiriri kono mamu wao ni aregire kuhika tondu rumeti hokeku ri we ni angiaciarirwo ndagiaciarirwo rajita no minya haturario horo mundu no atue matua na ndungimwingirira ndungimwingirira mundu ni undu wa matua make niki gitubite tugethireti kuhahurwo kana kugura guoya nito kugitari gitu kigitwa mundu no akorona taru kwanza reke ngwire kwina guoya munene na andu aria me ihiko-ini ni makwendo mawakire ihiko ciao tondu ciana cina guoya ni undu wa maundu maria andu airetu na anake marona ni maratua matua makoga gwika maundu ta mau rege wakorwo ukoretwo mucii wina haro kana mucii wina ndigano kana mucii wa ngui ciana icio ni ciregaga sigetigira kuingira thiini wa kihiko ni undu wa maundu maria moni mako kana mundu akaingira na fujo nyingi muno nie ndigekoria mami ekirwo kana nie ndigekoria fafe oko ni ngira ri ni ngira category ni ya mari ndio ndarai no nikyo turuga atiriri either no ndi kuri asemukaga nie ni ndaingira no ndigeko no ni kuri ungiuga nie ndikaingira tondu ndikenda gwiko tareke ngurie kiuria how are single women taken in our in the society single women na society in America Saudi Arabia Gulf Kenya how are single women re ni atumia amwe mostly society ikoragwo ikihura tado society imakuaga they always ask why are you single ona ndona korwo tona igwa ndu makiuria why are you single tagitira go ndabure andu ere tatoi maratwirorera mere full force wangoi uratwirorera we kuria Nyeri Rea Njenga asanti sana roga tunes Sydney Maima arathikiriria kuria mwena wa Bellevue ni kuria Gwaitonga Teresia Trenda Ocampo mutumio ndi moye no kusiato aratira I'm following these talks really ati atumia makuwa gote single women makuwa gote the society muneta mundu akororaga kuria why are you single you know mangathetie why are you single tando ona gucia no ri waigwa kaundu mundu uragia no mara expect ukoro we mara expect you have to be in a relationship why are you single waka kanithororio why are you single waka in the marketplace why are you single ukoneka na dore complete tado esi tare bathe andu tamakuaga gukoro we single tare kiria disability that is how they carry it why are you single what is wrong with you nitamara koria niki kiuru na we na ndrona rege kindu kiuru nawe no rutado by the fact hatire na mundu arenda gukuria why are you single na gugakorwo atirire wewe single na mundu andu makuaga mena disability ona giteyore kia mundu giaku gikaigwo thi hanini tondu nduri na mundu no ona na ona even people no ngure ginya kuri atumia ni undu wa gwitigira gukorwo single mainduaga a lot in a very toxic relationship tondu matirenda gukaga kurufu-ini gakakoragia atirire why are you single you know they don't want they maretigira and let me tell you it is real harsh it is a real harsh for really ni society yothe emakuaga uguo kana ni atumia aria hiku
who are you describing? Ni azuma matekaga othe nguga ni othe tando ona mundurume ugisamania na a man na aigwe we single attitude ni yashenjia ugisamania na wahota gusamania na I'm not saying all people I'm menye diraria part kuri andu where they don't care whether you are single or married they respect you no ni kuri angiri mundu kuigwa tu we single uguo ri ne riu ni ajiriria ni ona tawe na kasoro nona nona niona ta hereka keke hena kasoro na rekege kure mostly ona single women they don't see it meigwa me complete tado ni kuri Jackie wa Macharia ni unaigua Jackie aratohora roho akauga this is Real Talk enjoying the show from Nairobi koguo ni alikuwa ando ya matekaga single women tudu okay mostly neke gwere ando gwere ondomwe ando aige matitekaga ando acio serious letoe ando acio aige categories married people married women ni how do they take single women acio kwanza niyo makoragwo makionaga riu ni mona maigwa we single monaga muthuri agithie but that bakona we moici wa oyo ni thre toka kuya muthuri wake na ndegejere gete guthekia atumia ngimera atiriri eno yo na tuthuri angi matingiyo Ricky because they are prayer item githiko mutumia single agithiko hoera muthuri wake aheo muthuri ri we uturitie maru ukihoera muthuri waku if your husband is a prayer item why would I want a prayer item tadu we na ruo ruria akugereire bara akugereria we present as a player no we wakaruga na kora tabotige tologora yako ne hana tagi nama kuna mututoraga mbere agaita prayer item eni tadu orio nyari rigi mutumia ucio because Amazon you fresh eni mutumia ucio na ndumaga kanitha ini na eno prayer item nyingi ko muthuru sudageyeka prayer item nyingi kiarie believe you me I've been a pastor for long prayer item nyingi cia atumia aria makoragwo kanitha ini ni athuri ti ukiuga ri athuri aya makihingaritie ri basi gutikire mundu ngikimoya angikora othe ni prayer items atumia ni othe prayer item na ndirigwa gutiri athuri ega hasa ndigetekera ama matingeyeka no age ro kinya ru mege mutumia single arakorora karigwa atiriri we ukire urare ni ndirigo ri urarira hario ni undu wa muthuri guo ru ndorenda njie muthuri ucio ndorenda njie ngikwire undu mahe mundu maugaga atiriri kuri ungioya muthuri wakwa ri woe muthuri wakwa ni thina wakwa woya tado kigio kiria giothe aragia na nikima makiruta fujo agikora thina waku no wake ri ndukireke thina waku kio ugithie okay tutirenda riu tutikukiugo gucogira ngui tugo tura sangi tukuragia atiriri atumia aria married ri uria matekaga married monaga single women monaga ati moka kuyo moka mutumia uyu ena agenda da piwari ndagikorwo esigo uguo hena kiria arengereirie nioka kanitha oka kuya athuri itu nioka kambuni-ini ongoro ni kambuni itu oyo maikaraga makihugaga haya riu eri wewe married example ndira manisha we ndiriga mutumia X ni married Nairobi haya tuhuthira mundu tao watwira Nairobi aretwo atia Jacqueline nitutu Jacqueline ni muhiku Jacqueline wa Macharia to tiramenya Macharia kana ni baba wao kana ni muthe tutu Jacqueline Macharia ri Macharia ni muthuri wake nyanyita single woman ri Jackie no ehokere a single woman mathina muthuri wendagia ngari mathi muthuri wake Mombasa magagire ngari magoka rucio na ngari ona ni ndingimwihokera reason tadu mundu uyu ri nona mundu single dare okay unless mundu ugatiriri marathi niki nake tobe twari ringi wewe busy no ni endagia ngari no kuria marima kuria ngari ciumaga Mombasa ndungimunenge muthuri waku mathi kana marihire gatege mathie methe ngari mambate na ngari kaini tangithina muthuri wako ukire busy na no umirwo rutha wira-ini ni ukwi kana we mucie ire we avail ona ni single itagendera thina muthuri waku kumwethera ngari niki akire wira uria arutaga ni sales lady no single woman agikoro ni sales lady ndagukiruga mata sales lady na ndagagikorwo ati murathi kugura ngari
tuke tugure ngari tuikoroke Mombasa tukagure ngari tugurire mutumia tumwambatirie ogode sales ready ngora ya ndini yakwa ngwenderie ngari uthi kuria urathi. I have no relationship with you. Tureka atia nawe Lu wadikania riri ndereti tureka kugia nayo handu hangi no rire mundu mwagire gukorwo mukiririti tu ogoro ni biashara yaku ukire murute biashara uhoro ucio uthirire hau he ndereti ingi iraumirite na nirokite nginya guku Seattle no yambite Boston atumia aria single women na mena ciana ri makanyitana maka request atumia aria mena responsible fathers talu mutumia single X agakora mutumia Y na mutumia Y ahikitio ni Z. Z is a responsible father. Usigo umanire marabetie kiama mutumia wa sport muthuri waku ni a responsible father. Okay, ako approach we akwire riri ako request muthuri wake ri atuike father figure wa ciana ciake tiwe wena fata na muthuri waku ako request this is a responsible father kana itikire extend utugata ucio akorwe kiria father figure to her children. Okay, for me, I don't even think. Okay, in a place like America, I would support, but not Africa. No, this is muthuri waku. No, aikora riri. And a single woman. No, America regene tukorago tutiri na family situ. Ithitigo. No tareke turore tutwariririe andu me Kenya. Kenya dina my uncle. No, let's go. Kenya, I have my uncles. I have my brothers. Why can't they do that? They have their laws. Roro ya ankotio ya father figure. Luri. No na riu mutumio ndanagera kwi muthuri agera kuri we. Umuhe rutha. Muthuri akore father figure agoka rimwe agatira na ciana agoka koya ciana agacitwara kundu agacicoka agicokia. Risk nene. Which is risk? Risk kiriko? Risk tando warere. We wapa kuona negative. Wapa kuona risk. Diraba kurora atiriri. Riu no kava mundu kwaria hake ni hakwa ndigitikira. Reason? The reason is I would want to then get someone watu mia acio likikigiria. Tando warere igenda rere no ni undu wake dire ni undu warere ona ngoro tutire gatumia ati mutumia muhiku kugitira kihiko giake ni uru. That remember that. Ogutiate tutiramera ati marekereria. Siguma ni we na ciana ri. Ndarenda nafatana muthuri uyu. Arenda uciaragirio. Arenda riri muthuri uyu oke into her family as a father figure to her children. Na ni magoka koya ciana icio agacitwara handu mutumia ni ari facilitator acoka agacokia ciana. That's when I can support it may end up baranene. Bareleku. Erere ogaka ciana ikigeka akiuga tugethi thuothe. Ti matithie ciana cio yo. Matigithie othe. Ginya mutumia muthi. We torenda go father figure. Ogoro ni magugithie. Tabotige. We urano manira na gutawira father figure. Okay, what are you where are you supporting that? Me, I'm the moderator of the show. Nina no mwaka guri kula ndo kala kile kule mudhikiria watoma. Okay, I'm trying not to go fully to support that. Tado mutumia agetekira ri rucio mucie wake omomokeri akauga ni pastor Jane we ugire ni wega. Nona kogo na no ngoro ndekiria kogo no ngoro mutumia no etikire undu tocio ri no nginyagio koro mutumia uri nake uretikira kiundu ta kiu ri ni mutumia we very high integrity nona menya te direct kogo with a motive ko damage kihiko innocent ni kio ka through mutumia the wife amuri ko etikire mutumia muthuri wake etikire utuka are okay in her family as a father figure to the children. No, okay, not to support, but with reservations. Which reservations? Tado duramenya no me no. Na wewe kinyanda ikwate na wewe nda atiri mo company na wewe urafatha figuo. Okoro owe mundu cio wega ugitikira such things. Tado kiria wa permit, kiria wa allow no rucio no gikiro andu ni magarurukaga. Na wahota gukora ringire undu ucio ugikugaruruka koguo mundu ri ora deal nake na gwitikira riu aingire ta unita kuingiria mundu thiini wa family yaku
Ciana ciakwa kiri no ciana cia single mother ni everything to them. Do you know that? So nikio ndirauga atiriri, well as a woman wetikira undu ucio wikikeri ukoro kimenya atiriri mundu ucio ri ni mwa define undu ucio murenda gwika. Pastor Ndegwa ni arathikiriria kule Kiseriani town ya Kajiado County. Thanks so much Pastor Ndegwa. Jacqueline Mashadi arauga atiriri, it's true, many women are in very unhealthy relationships because they don't want to be branded single moms. Men too, but the society is excessively judgmental towards single moms. It's sad. Tell when you ramu jaji, or rather, muthuru wake wakuotuke father figure tu. Turuga ate no ireke ngwire ni undu wa waganu. Tando mundu nginoke, reke twari ema. Kihikore maita maingi githukagio ni mundu wa kaigana wa gatatu. Mundu uyu wokari ago ni ndirauga agikorwo ni guguthima njuge atire agikorwo ni njoi we mutumia mukinyaneru na itagigi gwitikira itakowe. I have to know you. Goro njoi we mundu wa don't know intention yaku ti njuru. Digithie gitikagira everybody akorwo ati muthuri wakwa niwe ukurera ciana. You understand? It has okorora ti ogo ni kumamenta. We are saying this akena kiori daga nona turuga ati ndugakorwo ni ka agenda ka ngoma tando tiga don't like tiga gutheka totara menyo ria ndirauga ndugakorwo ni ka agenda no but atiriri na no tigoguo na no gukorwo na twaneka uguo don't assume ndukanata no amenya no ko twana arao tugacoka mutumia agasaya. So you don't try this at home. Ndiruga nio theoru they are good people. Kogo ndiruga atiriri ungimenya mundu uria mundu ucio ni mundu wa integrity na mundu ucio motive yake ti njuru ri ndukonohe ciana icio. Turarora uria society itikaga single women na tuona atumia aria mari ni maigua men secure na single women. Na do you can neo Jackie araiga ni ku brandi kuma brand. Do you know why even married women makoragwa na goyana na single women? Another reason there again? Is another reason. Give it to us. No menye heo ndo era muthikirire na mwiroreri ngwere kindu kimwe. One thing, a single woman naturally is very strong. Tado mutumio sho strength yake yumaga ku strength yake nerere mutumio sho badeo neo imathi muito omuthe mutumio sho agereire maundu makahantuma atwike mutumio sho niwe wekagira maundu make mutumio sho ngoro ni nyumba ni orehaga mutumio sho ngoro ni ciana ciake ni wothomithagia mutumio sho nona na mutumio sho yani ginya mutumio sho care yake ni atekaga muno so no ukore atire ona mutumio sho even in the looks she looks so good. Tado we niwe uretekira kia maundu make niwe manager wa maundu make mothe. So that's why married women no kore na kerekere rekege kure niwe mutumia married ni married very big different na mutumia married maikaraga rege ni matuka magwikara thina meke maundu kanona ni kuri angi gutiri undu wa gwika we ni muthuri wikaga everything. Ndore wayo natumia tacio gutiri we mutumia wa no korora mucie ku manage kuramata indo iria muthuri ekete atia arehete runo na andu aya matingi hanana uyu na muteithia uyu ndari na muteithia uyu arugamaga ewikanga ciana cienda karamu niwe ciana ciena mafuku niwe ciana cienda githomo niwe. Their strength comes from she's a very strong woman ona we wa muonare she's admirable tiga ni ori murige monaga ateta mayildaga kuri andu aya maramana ta matari anduri they are very admirable. Mutumia urathie mundurume hari agethi kugura ngari ri aragura yake ri mundurume hari ogwa agethi kugura broti ri aragura yake ri. No understand mundurume akestra gukuthomithia ciana university ri na nikyo ngwenda kweka rugano ka mami ri we ne arathomithia kama mwanya gikoneka ka university ri reke ngwire my mom aikarire single life. So your mom was a single woman after fafa witu akwa by choice. Okay. Nona na rekege kwire mutumia ucio ari kio kuga tu
atamburitwo nginya agatambũrwo nĩ athuri mutumia ũcio rĩ nĩ arutaga nginya wĩra wa matatũ na akamanage ũrĩa wĩra wa matatũ wĩ mũritũ na akakorwo mutumia ũcio nĩ aragũra nginya maproti na agaka na agathomithia ciana ciake no wakora nginya kwĩna ciana cia ithe cina ithe na itirĩ nĩ ciaremirwo nĩ gũthoma nĩwona koguo nĩguo ndĩrenda gũkuonia mbica ya mutumia rĩu ũrĩa niĩ ndonire as a single woman na mũciĩ wake ciana ikarũgama na maũndũ makarũgama ũguo na he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda gũkuonia harĩa bara ya single woman ndamĩonire ya mbere ndamĩonire ndĩkairĩtu ka 15 years mutumia atutware buroti kũndũ twaikaraga rĩu tũikarĩte ũguo buroti-inĩ rĩ atumia ya buroti nĩ matemaga mami etandũ akĩrĩ wika na mutumia mwakĩra mami atĩrĩrĩ mami twarĩ very strong na nĩguo ngwendaga gũkuonia makenjia kwaria ũhoro wa athuri yao rĩu mami nĩguo amũririe atĩrĩrĩ akĩmoria tarekei ndĩmũrie athuri aya mũratinda mũkĩina nĩ title D that is what my mom said athuri aya mũtindaga mũkĩina nĩ ma title D I know she was inside me tarudare kaire tukanini na I knew God very young nindathire kuhoera mami na ngeje ndahoyagira Ngai mami akige muthuri tondu arere ni ndirona uria areko but I could look at this courageous muire tandu akirio munini akiuga akimera atirire muthuri ona tiketi taito you know tiga kujitera na muthuri ona tita ni gwacokire tugikaikara Ngai ona mutumia umwe muthuri wake ni ncokire agikua on the process ndakigira group ino ya single andwa ya single kugo na mutumia ucio na ni undu gwiciria ni undu wa dependence yo ya mutumia wa atumia ria makoragwo na thuri muci ni makoragwo na that dependence ya muthuri na ni wonaga maita maingi ona kuria atumia matigagwo ongorwo atigirwo biashara ikarema ongorwo atigirwo maundu makarema tandu ni ndari nake kugo ni ngurenda gukwira mutumia uyu single ni akokoragwo in a lot of strength tandu we ni aranire wikaga maundu make ika kwihangagie wika ona maita maingi ni ngire ona tandu marakirwo ni marakia thurire ona ringi ona ndaririkanaga tarora tuturore America atumia ria matari umuthio na thurire guku America ni amarutaga wira tacio ajagia mathaa akauma wira uyu akaigira wira uyu ungi akauma wira uyu akaigira wira uyu ungi thitiguo tandu we ndari na muria no understand okay riri turathi tutirihete show itu o ino muthanya twaigua a single woman is strong na ni andi magu ni riragĩrio ni ona to achievements turia akorwo wekite ndorore kamera ĩrĩa warĩria atumia arĩa mahikanĩtie umakanie mũtugo ũcio can you warn them Odoria igiuga ni atiriri digira tagajugo ore unge mawona dikuga mutumia mari ndakagitire kihiko gyake it is very right no dikwenda also onyarare mutumia ucio single tado nawe no utuike no ona we no wikore muthenya mwe we hau na tado ndungendo nawe kunyararwo ri tado ni tuona na mundu muthuri ni agikuaga ri kana na mundu ni muthuri ni akigarurukaga ri ndukanyarare mutumia ucio ni undu wa undu riku wa undu ucio in fact wegona ni kuhoera mutumia tocio tado ndoi challenges iria enacio na maruo maria aragerera akigeria kurera ciana ewika koguo ngiuga atiriri ukoragwo kimenya atiriri ndukamunyarare ndukamuhuthie tado at one point how ucio ranyarara ri no ukoroho na ningi kindu kingingenda kugania atiriri mutigage kumekira ruo tado mundu no are no mariragira Ngai na Ngai ithe Ngai ndugaga niwe muthuri wa tumia ndigwa ithe tigwo na Ngai ona nowe ithe wa ciana cia ndigwa ona oreria muramacaithia na makarira ri no maithori mauri no macoke matume wone uru okay he undu wauga taru na ku gwitu ri andu ara marathikiriria na ku gwitu ni mekumenya no ndikumugweta ritwa natikaga advantage muiki wothe wakwirwo mutumia wothe wakwirwo ni muthuri na tuvesa ni hoyaga mutumia ucio Liza isi akara miserable life. Dikara still no wariria arume. Ona tumia so mena thurire kende mereka undu kangi. Thaisi umuthi umuthuri ucio waku angikua. Gurufu ya mutwarenaga nawe ya thuri na atumia. Ucio niguo ngikoro muico waku. Tandu andu makwamukaga. Watigwa ni muthuri no uria mukone andu.
watigwo ni wa muthuri waku akua ona ndocio ringi urona ati muthe ni murathi pati nao na mugakorwo nao ngwataniro-ini makogaruruka gothe ugakorwo ningi ona ogoro no cio wikari niguo nayo gekora ki we wika koguo ri kindu kiria turatete turuga atumia aya gutiri mundu utangituika single na tuturuga atiriri ona hindiria twinao ri tumaiguagire tha na tukaeka atia na tungatuika akumomiriria tondu ni mageragira moritu ha ndugikania no mele matikagira single women advantage aya nao athuri aria mukora mukona atiri mutumia uyu ni single ona ndonge makabanga ukona mutumia uyu ndari ringi na muthuri athukimite tuindo twake arere ciana we nawe ugoka na ukite niguo wiye tuindo tuu ugoka niguo umuhenererie ringi ukamuhenereria ni ukumuhikia na ndukamuhikia ukamuhenereria ona wekaruga no gakaheanagwo akagia kana ka mbere agethera gakera gethera ka mbere mutu agethera gaka irio ona we wega ndungiona ningi akagera gatatu agethera nereke ngwire kwi mecie umuthi kiarie ndirenda gukuhe uhoro eturaga na thina ni undu wa athuri na ni njeraga athuri makona tari itheru maharia wathukiirie mwana wene wa muiretu kana ugithukia mundu wene ni mbegu njuru wahandire gwaku urikire gukiuria atiriri wewe muthuri wena iretu na matihikaga no niki mbegu iria wahandire wathukirie mwana wene na gwa wathe wire hagirwo gukuthi ugakora na wairetu akurageria maike matireka atia tondu ni wonuhire ciana ciene kana ona mbeca iria urarera ciana ciaku nacio ona rume angi ni metiaga wathire ukihenereria mutumia single fulani ukimutunya indo ciake ugithi kurera ciana ciaku na reke ngikwire kiu no ugacaya koguo nikio urona atiriri urakora mucii mwega tondu umenye mucii mwega wina muthuri na mutumia ri mucii ucio wagirirwo kuruta ciana njega tondu ona mucii ucio koragwo wi murathime kuma mama ndukiarire mutumia single then riu nake mutumia single ringi mwira ni atiriri no ndimwire agie na ucamba athi na mbere kurugama ndukemene tondu ni wemenwo ndukenyarare na ndukahutikire kuhuthirwo uru mutumia we single witikire kuruta wira na moko maku ugure ngari ciaku wike maundu maku ota uria wothe ungihota gwika na ndugetikire kwinyara na tondu ni wanyararwo mwanyararwo kuria wanyararwo ri ndugetikire we nawe kwinyara na riria ndiuga ndugetikire kwinyara ni atiriri ndugeke ogwo marenda kuga niguo ri na ngukuhe ngiheana good example ni atiriri andu magienda gugutua rege tondu makenda gwitwa mutumia single ni mumaraya ri monie no ukorwo wi single na ndurorora we ni maundu maku ureka atia uraramata na reke ngikwire undu umwe ndukanemene me I know children of single women end up to be good people even in life tondu ni makoragwo ona ciana ni cikona menyamaro ya muciari ucio na makiuga atiriria ngarathimo ni ngenda mami witu aikare wega ni undu wa menyamaro ria gere ni kuri ugwati wa gukorwo wi single woman ni kuri dangers there are so many dangers tondu hindiria wothe wi single woman ri wathi kuria wira wakora ringi mundu ria wi kuu ni muthuri ugakora mundu ucio ringi arenda gukutikira advantage leave on that ginya pastors. There are pastors who take advantage of single women, which is very bad. So, as a religious leader, wagiriro gukoro ukiumiriria atumia acio not kumatekera advantage. So according to you, single women are vulnerable to career. Ne vulnerable to everybody. Tadu mundu wothe ruga nduri na mundu arenda gugituika mundu ucio na tadu arenda gutuika mundu ucio ri tina njira iria njega koguo hindi ria wi single ikaraga wi maitho nawe ukaroraga mundu uyu ri aroka no uyu faida yake muturire-ine wakwa niki faida yakwa he ciana ciakwa niki aroga kakuongerera ni thina aroka kunyongerera tadu reke ngikure hindi yo wi single no ucamanie mana mundu na thina waku wanjie hau ongorora na kabiashara gathire ni undu wa stress iria waingirio thiini wacio so no ginyagia onawe ukoro na ugi wa gutwiria tondu mostly atumia ingi single ni mahenekaga ni undu wa andu maroka na kabisa kega mundu agoke thakariti ugeciria ati ta muraika wa utheri koguo no ginyogie na discernment ya kumenya ni ena interest ya ma thiini wa muturire wakwa kana ni guka tondu kuri mundu ungioka ona kuharaganie na haraganio na ciana ciaku
na haraganie maundu maku marathiaga wega mathie uru ati is a vulnerable na ndirauga single women matikahike ungiona mundu mwega no akorwo ni mwega no riu haha reke ngwire no tamatara mundu mwega no tamatara mundu mwega no utwirie interest tabomere mundu mwega no endo toginyege mundu kirore kana ina interest yaku kana ni indo enasi efata nacio no yage mundu arara mutumia oguraga ginya makari ri na manyumba ri no nyende gwitanagio nake ni wona ona mayoka kule no makaga ni mundu numekea riu ri reke ngikwire undu umwe hau ni turaithe tutirarega hau na tukuga andu matigakorwo iyo ni matigathii uguo kindu kiria turuga ni atiriri kiarie turuga atiriri mutumia uyu akorwo na ugi na guthima mundu tiga goto mundu tutokuigua wina mundu rume no wigue wina mundu rume umuthi no akorwo ni thina yaku ucoke wanjiria uka kanitha riu handu ha guthi biacara uritindaga hari ogwigeturwo uguturitie ndu urathiaga biacara riu nduguthi biacara ni wagirio kuruta wira ciana ciaku ndagugicirora no arenda gukunuha koguo umenye kuri ona andu single angi marenda gukunuha ndugetikire kunuhika na ndugetikire wira uria urutite miaka mingi uhurunjwo ni mundu koguo guthima no thime ringi haya waugatire mangiona mundu mwega ri mahike mundu mwega ni uriku riu tutikiuga mundu cia thimo ni gwamenyeke kana interest yake ni ta characteristic ithatu cia mundu mwega mostly ri mundu mwega ndaguka gukorwo ati ni mbeca arenda kuma hariwe wake characteristic kiki kindu kingi agukorwo atiriri okite ku make life yaku better tibita ya gatatu ni atiriri ni willing gukwenda na gukwenda onogoro wena ciana kwenda ciana cia how do itana igwa wauga kiria ende ndakwira waririe single women dinegwa warie horo wa kuroria maitho mao kuri Ngai reke ngwire undu umwe believe you me single women pray mutumia uyu wika akoga kuhoera ka biacara gake atia let me tell you single women pray that is one thing more than married women mutumia married arakimenya mutuni uri uka kana ni guthana atia mutumia no nginya ri hoya ariumagara tondu akoga kuhoya atia tondu akumagara tari thina utuma tutuike godly ka tuthi tukahoka tuthi tuka worship Ngai aga kuhoera biacara yake ri agwike wirau no nginyagia agira Ngai ere Ngai ndigwa mami akiuga ati we mwathani ni weithe wa ciana ici no understand I would hear mom in fact we all had our mom saying we Ngai ni weithe wa ciana iriku wa ciana ici koguo ngiumagara odirikane cigo ciaku cia muico riu cigo ciakwa cia muico na turakigeithia Eunice Wamso ekoria Kamuru cigo ciaku cia muico ugitiriha cigo ciakwa cia muico ni atiriri ni ugo ndirauga atumia single you are very powerful women and ni mwekaga maundu ona matumaga some of you challenge even men by the things you do undu rengiuga ni ati thii na mbere kwikira hinya ucio mwena kwikirira hinya kwiyenda muno wiyende muno na the other thing is ukorogo na gikundi onogoro no gikundi kia other single women that would be able to support you ukahotaga kudro hinya kuna kuri atumia angi aria single niguo makuhe hinya ukahota kugia na hinya gia handu ugindurwaga hinya waku na hinya waku muno makiria umage hari Ngai kindu kingi oguo turuga cuthiriria Ngai mwitage rucini utuku na muthenya mumenyithagie mabatara maku tondu Ngai ni aroraga ni mwendete and to God you are not single Ngai akwendete as a daughter and he is willing to protect you, provide for you, even for your children. Thank you. Chitagwo Keriwa Prestige na hau niho tugukinyia na twabatara kugia na single woman show part 2 ri ito turikigia. Bye bye. Bye.
until next Saturday. Okay. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Koguo tucemanio haha mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television na kasra witũ nĩ kwendete kwambatia cumbĩ. Ndino tũkwaragia ũhoro wa father figure. Ndaigua niki muthiri wakwa arathie karera ciana ngake. Na niĩ atumia mutumia be single ndenda gũtigana kĩũria gĩkĩ wĩiraga nĩkĩ na nĩguo wĩ wa bata. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bye bye.